na mehererio niwe ukiragira na keheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania ni undu ucio nitumuthaithei atume tuhere nama na tuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no handu haha mamukenie na ningi atume mithiire itu ya matuko maitu maria matigarite ituike miagiriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira ithuothe tukona gukena gutagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Ithe witu wi iguru Thama 19 namba cia kuona na ihenya ni namba 86. Thama 19 namba cia kuona na ihenya ni namba 86 na tukwambĩrĩria mũraini wa thĩinĩ wa 10. Thama 19 twambĩrĩria hau mũraini wa 10. Rekei tuthome. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, thiĩ harĩ andũ acio ũmamũre ũmatherie ũmũthĩ ona rũciũ na mathambie nguo ciao, naguo mũthenya wa ĩtatũ magakorwo meharĩirie, nĩgũkorwo mũthenya ũcio wa ĩtatũ Jehova nĩagaikũrũka kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai igũrũ akĩonagwo nĩ andũ othe. Nawe nĩũgekĩrĩra andũ mũhaka ũthiũrũrũkĩrie kĩrĩma gĩothe ũkĩmeraga atĩrĩ, wĩmenyererei mũtikambate kĩrĩma-inĩ ona kana mũhutie mũhaka-inĩ ũcio. Mũndũ wothe ũrĩa ũkahutia kĩrĩma-rĩ, ndarĩ hingo atakoragwo, no mũndũ ũcio ndakahutio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na guoko, tiga wahũrwo na mahiga nyuguto kana arathwo. Ona kũngĩkorwo nĩ nyamũ kana mũndũ-rĩ, itikanarekwo itũre muoyo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa coro wa rũhĩa rwa ndũrũme ũrĩgamba, nĩrĩo andũ marĩkuhĩrĩria kĩrĩma. Musa agĩgĩikũrũka akiuma kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ harĩ andũ acio, akĩmaamũra akĩmatheria, nao magĩthambia nguo ciao, agĩkĩmera atĩrĩ, mwĩthagathagei nĩgetha mũgakorwo mwĩharĩirie mũthenya wa ĩtatũ, mũtigathengerere mũndũ wa nja. Na gũgĩkinya atĩrĩ,
atĩ mũthenya wa ĩtatũ wakinya o gwakĩa gũkĩgĩa ngwa nyingĩ ona heni, narĩo itu ithimbu mũno rĩkĩoneka kĩrĩma igũrũ, na mũgambo wa coro ũkĩiguo ũnenehete mũno, na andũ othe arĩa maikarĩte kĩraro-inĩ makĩinaina. Nake Musa akiumagaria andũ, akĩmaruta hau kĩraro-inĩ magatũngane na Ngai, magĩkĩrũgama kũu mũhuro wa kĩrĩma. Na rĩrĩ, kĩrĩma kĩu gĩa Sinai gĩothe gĩkĩiyũrwo nĩ ndogo, nĩgũkorwo Jehova nĩaikũrũkĩte agaikara igũrũ rĩakĩo, arĩ thĩinĩ wa mwaki. Nayo ndogo ĩyo ĩgĩtoga na igũrũ o ta ya icua inene, nakĩo kĩrĩma gĩothe gĩgĩthingitha o mũno mũno. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũgambo wa coro wakirĩrĩirie kũneneha, Musa agĩkĩaria, nake Ngai akĩmũcokeria na mũgambo ũkũiguo. Nake Jehova agĩikũrũka agĩkinya o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu gĩa Sinai. Ningĩ Jehova agĩĩta Musa kũu gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma, nake Musa agĩkĩambata kuo. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ikũrũka ũgataare andũ matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova macũthĩrĩrie, na aingĩ ao hihi maninwo. Ona athĩnjĩri Ngai arĩa marĩkuhĩrĩria Jehova nĩmetherie, ndakamaguthũkĩre amanine. Nake Musa akĩra Jehova atĩrĩ, andũ matingĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ gĩa Sinai, tondũ nĩwatũtaarire mũno, ũgĩtwĩra atĩrĩ, ĩkĩrai mĩhaka mũrigicĩrie kĩrĩma, mũkĩamũre mũgĩtherie. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũikũrũke na ũcoke wambate, na mũke na Harũni, no rĩrĩ, menya ũreke athĩnjĩri Ngai, ona andũ arĩa, na mũke na Harũni, no rĩrĩ, menya ũreke athĩnjĩri Ngai, ona andũ arĩa angĩ metũrĩkĩrie njĩra mambate gũkũ kwĩ Jehova, nĩguo ndakamaguthũkĩre amanine. Musa agĩkĩikũrũka harĩ andũ akĩmahe ũhoro ũcio. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Mathayo 8 kwambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ga 23. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1113. Mathayo 8 kwambĩrĩria kamũhari ga 23 kinya kũrĩkia. Na namba cia kuona na ihenya nĩ 1113. Nĩtũnyitanĩreni. Na arĩkia gũtonya marikabu, arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra, na atĩrĩ, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ, na marikabu ĩkĩenda kũhumbwo nĩ makũmbĩ ma maĩ, nowe arĩ toro. Magĩthiĩ kũrĩ we, makĩmũũria, makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũhonokie, nĩtũkũũra. Nake akĩmeera, nĩkĩĩ gĩgũtũma mũgĩe na guoya, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini? Agĩũkĩra, agĩkaania rũhuho na iria, gũgĩkĩhorera o kũhorera. Na andũ acio makĩgega, makiuga, kaĩ mũndũ ũyũ atariĩ atĩa, kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ mũiguaga. Na arĩkia gũkinya mũrĩmo bũrũri wa Agadari-rĩ, agĩtũngwo nĩ andũ erĩ marĩ na ndaimono, moimĩte mbĩrĩra-inĩ na magũrũkĩte mũno. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩhota kũgera njĩra ĩyo. Na rĩrĩ, makĩmwanĩrĩra makiuga, tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe, mũrũ wa Ngai? Kaĩ woka haha ũtũnyarire hĩndĩ ĩtanakinya? Na kwarĩ rũũru rũnene rwa ngũrwe rwarĩithagio haraya na hau. Nacio ndaimono ikĩmũthaitha, ikiuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũgũtũingata-rĩ, tũtũme tũtonye rũũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe. Nake agĩciĩra no gĩthiĩ. Nacio ikiuma igĩtonya ngũrwe, na atĩrĩ, rũũru ruothe rũgĩkĩhanyũka kĩgaragaro-inĩ, rũkĩgwa iria-inĩ,
rũkĩũrĩra maĩ-inĩ, nao arĩithi makĩũra magĩthiĩ magĩtonya itũũra makĩheana ũhoro ũcio wothe gwata wa ũrĩa andũ acio marĩ na ndaimono monire. Na atĩrĩ, andũ othe a itũũra makiumũrũrũka magatũnge Jesũ, ona mamuona makĩmũthaitha oime kwao. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa Ngai. Tũhũrĩre athomi acio erĩ rũhĩ matũthomera wega. Tũcoke tũrũgame na igũrũ tũrore mũtharaba nduge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nyu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwao. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ andũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithĩra memoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩ hau igũrũ rĩa Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ, thamaki waku ũũke, na ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aathani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Tũthiĩ na Tũhoe. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, we ihinda ta rĩrĩ wakĩrĩirie kũiyũrwo nĩ tha na gũcaria ũrĩa ũngĩka nĩgetha tũkahonoka. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Yesu Kristo ũrĩa wacokire gũka o gathutha-inĩ, ona arĩ kuo kuma o agu na agu. Tũgũcokeria ngatho na twakũhoya ũtũige o rũmwe, nĩgetha ũgĩcoka gũka rita rĩa kerĩ tũgakorwo tũkuranĩirwo na arĩa othe manetwo na magoka kũrĩ we. Nĩ wega Ngai Ithe witũ, nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene ũrĩa ũrutaga wĩra naguo, tũingatĩre mahinya mothe Ngai, toguo waingatire ndaimono icio ciathĩnagia arũme acio erĩ hĩndĩ ĩyo wamakorire. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Karatathi namba 11 hau kĩanda tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mũmbi aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoere president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ na ũgaciatha ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, ona ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai. Nĩ ihoya rĩa kũhoera abathiri a kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene
ciothe we wiki wekaga maundu maria manene mageganagia twaguthaithira bisofu aitu na andu aria othe maroraga maroho ma andu na andu aria maroragwo nio umaikurukirie roho waku magire wega na ningi nigetha magukenie maitiririe ime riria ritathiraga ria kirathimo giaku itikira gutuhe maundu macio mwathani nigetha mututhaithaniriri na mututeithia Jesu Kristo atio. Ni kahinda kega, praise and worship. Numire haha tugoce mwathani. Isoro kaituru hasta igoro na toka moto ni kuthenya wanyu nawe ni magioka sana mbere ta jorogera kuimiza ya dosukane igoro tugoce mwathani wathe ndio tuteithie iku kaitubire haha mbere ya twaka kondo iganona kaitu tuhura ici
nĩtũraneana Ngai mwega na mũigua rĩa ihinda inene Mwathani marĩ hatĩka-inĩ cia maũndũ Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmeka wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩtwaririkana Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ arĩa makoretwo na mbara nene Mwathani ta kũu Laikipia Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ ĩtĩkĩra kũũka hakuhĩ na andũ aku Mwathani ũmaiguĩre tha Mwathani. Mahinda-inĩ ma Mwathani maratharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. No nĩtũrakwĩra nĩwagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ marĩ mothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩtũraneana mahinda-inĩ ma Ngai ithe witũ wa matu-inĩ bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Mahinda-inĩ ma Mwathani marekereirie ũhoro wa ithurano Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Tũkaneana Mwathani atongoria aitũ Mwathani ithe witũ wa igũrũ. Tũkaririkana mũtongoria wa bũrũri ũyũ Mwathani mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnyinyi wake Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ ũmacokanĩrie hamwe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Na nĩgetha rĩrĩa Mwathani megũcira Ngai ithe witũ wa matu-inĩ macirage me kĩndũ kĩmwe Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa gũthiĩ ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega Mwathani. Nĩndĩraneana ndungata ciaku Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ iria wamũrĩte Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ arĩa wĩitĩrĩirie maguta nĩgetha mamemerekagie ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Tũkaririkana Mwathani dayosisi ithe witũ ya Mount Kenya Mwathani. Tũkaneana bishopu witũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa ũrathimĩte Mwathani na ũkamũhe wendo mũnene Mwathani wa gũtungata wĩra waku Mwathani. Mũheage hinya na mũheage wega waku mũingĩ Mwathani akĩrĩithia ndungata ciaku Mwathani. Tũkaneana atungatĩri aitũ Mwathani arĩa marĩ rungu rwake Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Na makĩria ririkana mũtungatĩri ũyũ witũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ Joshua Kĩng'ang'i Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩthiĩte ũkĩmũheaga wega waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Kĩrĩria kũmũrathima Mwathani hamwe na ndungata ciake Mwathani arĩa matungataga na wahunjia aitũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthiĩ ũkĩmwĩkaga wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Tũkaneana athuri a kanitha moko-inĩ maku Mwathani onao marathime Mwathani. Mekage wega na makinyagĩrie wega waku wa igũrũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Akristiano othe Mwathani twamaneana moko-inĩ maku na ikundi ciothe Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthiĩ ũkĩmekaga wega Mwathani. Na rĩu mahinda-inĩ ma Mwathani ĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ Mwathani. O nginya ndagĩka ya kũrĩkĩrĩria Mwathani. Nĩtũkuona hinya na wega waku mũingĩ tondũ we wĩ mũrĩithi mwega. Ikarania na ithuĩ Mwathani mabataro-inĩ maitũ mothe na ũthiĩ ũkĩtũheaga hinya na wega waku. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũgwatanĩre ihoya rĩa Kristo. Tũgũtũhe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩweranĩire atĩ njĩra ĩronekana tatũ. Magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya. O ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ. Na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Wega wakwa tũigaine gũtũmaga honoka kwĩhoka thakame-yo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa thĩinĩ wa menya mũtarama-inĩ Jehova nĩthekeire nĩtũthiĩte oro wega hau nĩho twakinya gũcũngũra na rĩu nĩtũkwenda kũnyitwo ũgeni. Vice Chairman tũnyite ũgeni. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, tikĩria kahinda gaka ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesũ Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Ketuge God is good and all the time, and that is his nature. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na andũ athuri a kanitha, kamweke gaka reke ndĩkĩkoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni, mũndũ aigue harĩa agĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩtwendaga kũmenya kana twĩna ageni maimĩte nja ya palace nĩgetha tũkĩmone marũgame na igũrũ people nĩ ũndũ arĩa me hau nja uge kana kwĩna ageni marũgame na igũrũ na thĩinĩ nĩ harĩ ũmwe
Endo akwa rekei tumahe kamero nigetha kana tumanengere Michael nigetha matumenyithie kuria maimite tumamenye wega othe na ndagika nyinyi muno kungihotekeka. Thank you. Onako no atina kahanini tukakeigua na oigue we munyiti ogeni piyo ucio ngi makofi kwa huyu. Hari ungi hatiri ungi kwa ya ngwiciria ni mwariganirwo ni kunyita andu atugeni rekei umuthe tumanyite ogeni na rwimbo rwa tuinaga please kwaya Genito igwe we mosie ageni aitu tigucokera uhoro wanyu mweigue mwe mucii endu akwa rucini rwega ningeneire mwathani ni undu wa kunjigana kiriro kia mucii wa matuini na handu gwenda kumumenyithia ati mutungatiri witu nake muthenya wa umuthi no ndari na uru ni undu uria arari na ihinda iritu ni aronire umuthi ahuruke kuria gwake Kimende koguo ndakiri na uru mwamukire ngeithi ciake twina ithe wa Isaya na guku na ni ningenaga riria kuo tondu ni atuheaga kiugo kimwe tu kia ugi kiugo kia wisdom na kibata muno andu me hamwe gukurania kunyitanirira na ni kuhigania rekei atugeithio na akone akoretwo na ithue na ni umwe witu ni muciriki witu no ena ciugo nditu njega iria Ngai amuharagiria rekei tumwire atugeithie ona mutumia wake ari okuo rekei tumwire atugeithie muhurire iruhi ni undu wa wendo niguo tuturagia. Thank you muno church warden witu murega Kristiano na tokorwo he mundu utari mu Kristiano wewe mwega utari mu Kristiano togoka kanitha tikuga mundu ni mu Kristiano kwi mundu ukaga kumatha Kristo ithe tiguo no amuonere uko koguo ti wega kuhitha ungikorwo ukite kumatha Kristo to nionekaga Kristo nionekaga ni aria mamathaga uthio wake murarikana haria athuri mathire hekaru muthenya umwe wa mithenya magikora ndungata ya Ngai makimwira sir we want to see Jesus ndungata ithuĩ turenda kuona Jesu ti maundu macio mothe migemio na ki na we tuwe tukire kuona ithuĩ thĩna witũ nĩ kuona Jesu na ningi hoka warden witu church warden ati Kristiano aya kana andu aya Ngai mokite na ndiho nigetha tuone Jesu ndu cio uria wothe mundu areka agirwo ni gwika akimenyaga uria uramuona na uria uramuthikiriria na arikorwo ona Jesu undu-ini undireka na ucio ni uhoro munene muno haria hothe turathie uria wothe tureka uria wothe turaria kiria giothe turaria na turanywa na arikorwo munjuthiriria na arikorwo muthikiriria ona Jesu na arute uiro ucio oige ni ndona Jesu
na athia akĩmũgocaga. Bwana asifiwe. Arĩ na ithe witũ tũoigaga atĩrĩrĩ, niĩ ndinona Jesu, niĩ hau ndirona Mwathani. Gũtigwo wa Thiong'o? Niĩ hau ndirona Mwathani. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ challenge wanjĩra ngwĩte kiugo tu na ndikũhunjia. Mũtũũrĩre tũtũũraga rekei tuone Jesu. Ndĩmũririkanie atĩ mwekire wega mũno handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Eliadin Kĩnyanjui nĩ gũthiĩ kũmũtwara gũthika mami wao. Twarĩ kuo na twarĩ aingĩ mũno andũ a St Andrews Ndenderu, na kũrathimwo nĩwe naniĩ nĩ ũndũ wa kuonania ngwatanĩro, na nĩ njũĩ to mũthenya ũcio rĩu wa mathiko, no na kabere kau nĩ kũrĩ andũ mathiĩte macakaya na ithuĩ no twathiĩte, na tũgakĩmwĩra ciugo na kũneana indo iria ingĩgĩteithia nĩgetha maitũ ũcio ũrarĩ na rũgano rwega ũguo ahurũkio na njĩra ĩna gĩtĩo ũguo. Ngai amũrathime na arikorwo andũ mona Jesu kumanagia na ũrĩa ndĩreka na ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe. Thank you. Makofi. Mwega Fika General, the retired. Nĩ twaigua ciugo ciaku nĩ njega. Ende rekei tũnyitanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na kiugo kĩrĩa wĩna kĩo kĩega ũkahe ũcio mũriganĩtie nĩgetha tuĩke wa gũkũra kĩroho. Tũngĩkũra kĩroho, maũndũ maya mangĩ mothe matũtangaga matingĩcoka gũtũtanga. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Twakũra kĩroho tũgũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ wega. Ona mwaka ũyũ twĩ naguo tũkũrĩte kĩroho ndũgũtũgia, ona no twage gũcaria ageni a gĩtĩo tondũ tũkũrĩte kĩroho na nĩma nĩ tuonete Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Gĩtuamba kũringana na program, nĩ Kagondo kũringana na program, nĩo mena maũndũ mothe na nĩo maratũtongoria na up to now nĩ matũtwarĩte wega, na gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte twĩna wĩtĩkio no megũtũtwara wega. Koguo mũhunjia wa ũmũthĩ ũigue mwamũkĩre wega mũno kũringana na ũrĩa Ngai akũhete wendo wa gũkorwo wĩ mũhunjia wa ũmũthĩ. Ũigue atĩ kĩrĩa ũkũrehere andũ aya ake nĩ Ngai ũgũtũmĩte no ti kuma kũrĩ we, na tondũ Roho Mũtheru atwanaga na andũ ake nĩ egũtongoria na hatirĩ guoya. Rekei nderwo nĩ mũtongoria andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena taithi marũgame na igũrũ nĩgetha tũũrie Fika General rĩngĩ ahoere andũ acio. Rũgamai na igũrũ, we wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩcunjĩ kĩa mwako ũrũgame harĩa ũrĩ nĩgetha Fika General ahoere ũhoro ũcio. Thank you. Mwathani, indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we. Indo ici andũ aya ciatũma andũ aya marũgame Mwathani nĩ iria ũrĩ wĩtĩtie we mwene gĩcunjĩ gĩa 10, na rĩngĩ makeyandĩkithia thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ megũtirĩrĩra mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Merorere Mwathani witũ magũrũ maya marũgamĩte, merorere moko maya Mwathani witũ manyitĩte iheo ici na indo ici ciaku. Mwathani ũmarathime, na nĩ ũndũ wao Ngai ithe witũ ũtũme matũũra marĩa o mũndũ wao oimĩte Ngai ithe witũ magĩe na kĩrathimo, ona matũme kanitha ũyũ waku Ngai ithe witũ ũthiĩ ũkĩrathimagwo, na o mũthenya Mwathani tũthiĩ tũkĩonaga andũ mararũgama manyitĩte indo ciao iria wĩtĩtie na iria ingĩ meranĩire, ona gũtekũmenyeka mũndũ nĩ amenyaga na ngoro yake kĩrĩa augire nĩ agakinyia. Mwathani rathima andũ aya aku, no rathime kanitha witũ, no reke maũndũ marĩa mothe twambĩrĩire twĩ thĩinĩ waku tũgake na tũkĩona makĩrĩka tũrĩ o thĩinĩ waku na twĩ muoyo. Toguo tũcũthĩrĩirie mũno kũrĩka kwa mwako ũyũ. Merathimĩre no rathime indo icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Thank you.
mahũrĩrwo rũhĩ rwega mahũrĩre rwĩmbo rwĩtagwo rũhĩ rwega nĩ matũinĩra wega mwamona magemete ũguo marathi kũrĩa mũcatha mũthi mũine wega ũguo mũgocithie Ngai witũ kũrathio kũ nĩ nderwo no ndinaigua Kagondo mena rwĩmbo makwenda kũinĩra Ngai mume haha nĩgetha tũgoce Mwathani mwana ngĩenda kĩndũ he ithe etĩkĩtie atĩ ndangĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa niĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa nake ithe nĩeraga mwana ke kĩrĩa wĩrirĩirie kana kamwĩre terere irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakae kũũra no agĩe na muoyo haleluya haleluya ĩna gĩkeno kĩingĩ nĩgũkorwo arĩ muoyo ũrĩa ũnyendete anyendire mbere ya ndĩmwende na kĩnjaria mbere ya ndĩmũcarie ni nĩakuire mehia makwa mothe na kĩrumi kĩrĩa ndarĩ nakĩo ruo rũrĩa ndatũũraga naruo ona kĩeha ciothe nĩakuire haleluya haleluya ĩna gĩkeno kĩingĩ nĩgũkorwo arĩ muoyo ũrĩa ũnyendete anyendire mbere ya ndĩmwende na kĩnjaria mbere ya ndĩmũcarie
maragoca Ngai wega riu nĩ kahinda kega tuigue notices. Praise God. Mathani agocwo. Aka nako nĩ kahinda kangĩ twaheo nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa marĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ngũmenyithia maũndũ macio nĩ ũndũ wa ciageni. Njĩtagwo Peter Njoroge wa Mwendia, na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Maũndũ marĩa twĩ namo mahiana ta ũũ. Senior citizens nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Ona ngurubu ya Maisha Bora onao nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Mũtungatĩri witũ no aratũririkania ũhoro wa gũcokia bahasha iria cia gũthiĩ extra mile na mũbishopu witũ nĩ ũndũ wa kũgeria kũngania mbeca nĩ ũndũ wa waki wa cathedral itũ ya Mount Kenya South. Angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩra mbeca ciaku bahasha-inĩ ĩyo, nĩ wega ũtwarĩre secretary ũrĩa akoragwo kũrĩa obici bahasha ĩyo yaku. Ũngĩkorwo ndũnamĩtwara kũu obici, no ũmĩrehe kũkũ vestry na no ĩgũtwarwo kuo. Na angĩkorwo nawe ndũkoretwo wĩna mweke wa kuoya bahasha ĩyo nĩgetha ũteithĩrĩrie mũbishopu gũthiĩ extra mile, bahasha ĩyo no yonekane ona mũthenya wa ũmũthĩ. Wardeni witũ enacio haha, na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda no woe guoko na igũrũ na nĩ ũkũreherwo harĩa ũrĩ, kana ũke woe gũkũ vestry twarĩkia gĩthomo. No tũramenyithio kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri witũ atĩ mũthenya wa kĩigĩrĩro kĩa moko nĩ mũthenya wa mweri 9 mweri wa 10. Kĩigĩrĩro kĩa moko gĩgakorwo kuo mweri 9 wa 10 na gĩgakorwo kũrĩa Red Hill Parish kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nayo gũcokia ngatho nĩ ĩyo twĩtaga Thanksgiving ya confirmation. Service ĩyo nĩ ĩgakorwo kuo mweri 26 mweri ũyũ twĩnaguo wa 9, na ĩgakorwo o kũu Red Hill kũrĩa gwakorwo gũkĩigĩrĩrwo andũ moko. Na service ĩyo ĩgakorwo kuo mweri 26 thaa 8 cia mĩaraho. Arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ service ĩyo nĩ arĩa maraigĩrĩrwo moko, aciari ao na arĩa maramarũgamĩrĩra. Aciari na arĩa mararũgamĩrĩra candidates acio makaigĩrĩrwo moko, onao nĩ mekwendwo magagĩthiĩ Thanksgiving service. Members a kama onao nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Twarĩkia gĩthomo, maũndũ mothe twarĩkĩrĩria, andũ othe nĩ marorio metĩkĩre tũthiĩ kwa Madam Ruth Njeri wa Mbũgua nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na gĩthomo nĩ ũndũ wa macakaya. Haya, nderwo nĩ Charity wa Mothers nĩ ũndũ wa mathiko macio ma nyina wa Watatua marĩa magakorwo kuo Aramithi, atumia magetĩkĩra mekĩre uniform ciao cia Mothers Union.
maundu macio mangĩ twĩ namo mahiana ta ũũ: organizing committee na family ya Andrew Ng'ang'a wa Ũirũ nĩ maratwĩta ithuĩ ACK Ndenderu nĩgetha tũkorwo nao mũthenya wa kiumia mweri 3 mweri wa Oktoba kũrĩa kwao mũciĩ Gacarage nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria kũngania mbeca cia mũtumia wa Andrew Ng'ang'a ũrĩa wĩtagwo Mary Nyandia Ng'ang'a na nĩ mwarĩ wa nyina na Watabe nĩ ũndũ nĩ agakorwo agĩthondekwo maitho. Mbeca iria irabatarania nĩ ciringi 500,000. Mũgakĩrwo mahoya manyu na gũkorwo ho oro hamwe na kũheana icunjĩ nĩ igakenerwo mũno mũno mũno. Na tũkĩona kandi ĩngĩ tũtũmĩirwo family ya lay leader, ũyũ nĩ lay leader witũ Henry Mwangi, na organizing committee ũhoro ũcio nĩ woka hau screen-inĩ. Nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo mena ũhoro wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa bill ya thibitarĩ ya ciana ciao iria igwĩtwo Joan Wambui nĩ mũramwona hau, na David Mwangi arĩa mena mũrimũ ũcio ũrahutia tombo na nĩ ũragiria moko mao na magũrũ mao marute wĩra ũrĩa magĩrĩire. Kũngania gũkũ kwa mbeca gũgakorwo gwĩkuo mweri 3 mweri wa 10 gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa ACK Ndenderu kwambĩrĩria thaa 8. Ageni a gĩtĩo nĩwe na niĩ. Tũona apilo ĩngĩ family ya Moses Gĩtarĩ nĩ etagwo na rĩtwa rĩngĩ Nyaigĩrĩ, me hamwe na organizing committee nĩ maratwĩta ithuĩ ACK St Andrews Ndenderu nĩ ũndũ wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa kaguka gake gegwĩtwo Robert Mbuthia wa Waithaka wa Njoroge, na Njoroge nĩ niĩ, ũrĩa wĩna bill ya thibitarĩ ya shillings 1,700,000 kana 1,700,000 kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta National Hospital. Ũhoro ũcio ũgakorwo kuo kũrĩa haha horo-inĩ ya Mwarangũ mweri 3 mweri wa 10 kwanjĩrĩria thaa 8. Mũgoka tũnyitanĩre hamwe. Tũrĩ na kandi ĩngĩ haha. Ithuĩ family ya mũtigairĩ David Kariuki Ngũiĩ me hamwe na organizing committee nĩ maratwĩta ithuĩ ACK Ndenderu nĩ ũndũ wa gũkũngania kwa mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ ya ciringi 1,300,000 iria ciahũthĩkire hĩndĩ ya kũrigitwo kwa mwarĩ wa nyina ũgwĩtwo Isabella Nyokabi ũrĩa wonirwo ena mũrimũ wa colon cancer, nĩ cancer ya mara, na akoretwo thĩinĩ wa ICU kwa mweri mũgima kũrĩa Kenjavi Mission Hospital. Ũngania ũyũ wa mbeca ũgakorwo kuo kwa baba wao Kagongo mũthenya wa kiumia mweri 3 wa 10 kwanjĩrĩria thaa 8. Tũrĩ na kandi ĩngĩ haha. ACK St John Gĩthiũrioni Parish na Vicar na Church Council na Development Committee yao nĩ mareta ACK St Andrews Ndenderu nĩ ũndũ wa service ya mũthenya wa kiumia mweri 10 Oktoba
kwanjĩrĩria thaa 4 na thutha wa ũguo kũngania mbeca nĩ ũndũ wa mwaka ũrĩa menaguo wa kanitha wao. Kanitha ĩno ageni a gĩtĩo tũreerwo magakorwo me Reverend Joyfrey Kameri na mũcai wa Gĩthara wa Obi Raba, na nĩwe church patron wao. Makĩrwo Ngai amũrathime mũkĩharĩria gũkathoma hamwe nao. Twĩna menyithia igĩrĩ cia ikuũ. Nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Eunice Njambi wa Mũngai. Eunice Njambi Mũngai. No. Family ya Eunice Njambi Mũngai nĩmekũtũmenyithia gĩkuũ kĩa William Kĩmani wa Njambi kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumatatũ mweri 13 kũrĩa PCA Thogoto Hospital. Mahoya na mathiko magakorwo mũgũnda-inĩ wa Shosho wa Venina Njeri Nũkũ hakuhĩ na Mothers Mercy Home mũthenya wa Jumaine mweri 21 thaa 5. Handũ-inĩ ha family nĩ Charles Mũigai ũrĩa rĩwe chairman wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria mathiko. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruth Njeri Mbũgua. Ndũgwĩkĩra screen-inĩ Rufus. Okay. Twĩkĩrĩrwo hau. Ũcio nĩ mũrona mbica ya nyina wa gatatũ. Gũtirĩ mũndũ ũtakĩmũĩ. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Sylvanus Mbũgua Ndenderũ. Tũkerwo nĩ nyina wa James wa Tatua, Emily Mwĩhaki Mũgima, Mina wa Ngũi, Nancy Waithera Njoroge, Peter Mbũrũ, Morris Kenyanjui, Caroline Wambui na Ann Wanjirũ. Macakaya no marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Kagondo o mũthenya wa mathiko nĩ Aramithi mweri icio 23 kwambĩrĩria thaa 5. Mahoya magakorwo gũkũ kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Ndenderũ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Kagondo mũthenya oro ũcio wa Aramithi mweri 23. Akristiano othe nĩ marorio o rĩngĩ metĩkĩre tũcemanie kũu mũciĩ kwa nyina wa gatatũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai witũ arotũteithia tũkĩnyitanĩra na acio mehereirwo nĩ andũ ao, ona andũ acio angĩ mena mabatara nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa kũrĩha mbirũ cia thibitarĩ. Ngai witũ atũrathime. O tũiguĩre tha Ngai, ona ũtũrathime, ũtuonie ũthiũ waku rĩu, na ũtũhe ũtheri, nĩguo ciĩko ciaku ngoro cia andũ wacũthĩria na ritho rĩaku rĩrĩa ũraga kũndũ guothe. Mwathani nĩ ũrona tũtubukanyĩte, twĩna ciũria nyingĩ no ũritũ mũnene. Ngai twamenyithio maũndũ maritũ mũno ma mathĩna makorete andũ aitũ Ngai, na angĩ magakwĩrwo
na arĩa angĩ makarwara na angĩ makarwaria. Matũũra maitũ Ngai ithe witũ, tondũ ũguo nĩguo matariĩ mena kĩeha, kũrĩa tũikaraga no njai, no maithori, no mũkayo, kũrĩa Ngai ithe witũ tũtindaga mawĩra matiganĩte rũgano no rũu. Ngai ithe witũ twagũthaitha, tondũ nayo no summary ya arĩa tũkũmenya kahinda gaka Ngai, twana twathikĩrĩria na twacũthĩrĩria matangatho maratangathwo mũndũ akacũnga nĩ ũrĩa me maingĩ. Mwathani we ũrĩ o gĩtĩ-inĩ na ndũrĩ hĩndĩ ũgatiga gũtuĩka Ngai, nawe ndũkahe gĩikaro gĩaku ndũgakĩheana kũrĩ ũngĩ. Na nĩ ũndũ ũcio Mwathani twagũthaitha ũgĩcũthĩrĩria ciĩga cia mĩĩrĩ itũ ũrĩa igũcucĩka na maroho maitũ ũrĩa mathuthĩkĩte Ngai nĩ maũndũ twaigua na matũ maitũ. Ngai ithe witũ ũtũiguĩre tha, tuonie ũthiũ waku Ngai ithe witũ gatagatĩ-inĩ ka moritũ maya mothe na mathĩna maya mothe, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũũmĩrĩria na kũũmanĩrĩria. Ti-itherũ tũrĩa tũinaga na noguo kũrĩ, muoyo nĩwe watũhĩra, nĩwe ũgiragia tũkue, nĩ ũtũmĩte ithuĩ tũtuĩke matigari Ngai ithe witũ macio makoretwo nĩ maũndũ maritũ ũguo, marwarĩirwo nĩ andũ ao, nĩ ciana ihinda iraya, na mbeca ikahũthĩka nyingĩ mũno na gũkarigania atĩ ũngĩ gũtekĩtwo. Angĩ Mwathani nĩ ikuũ cia gũka hi na hi, arĩa angĩ Mwathani nĩ ũhoro ũcio ona wa gũkĩgĩa na maũndũ maritũ mekũrehe gĩthagathago thĩinĩ wa bamĩrĩ. No tũraigua ũrĩa bamĩrĩ imwe irathiĩ igĩtiganaga Ngai, ihinda rĩrĩa tũbatairio mũno nĩ kũnyitana na kũũmanĩrĩria, ihinda rĩrĩ rĩtuĩkĩte rĩa nduma nene. Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ciana ciaku, na ta ũrĩa nyũmba ĩno rĩrĩa yamũragwo Ngai yarongoreirio atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ magoka kuo mahũrĩkĩte, ona matharĩkĩirwo, marwarĩte, marĩ ahũtu, mokĩrĩirwo, Mwathani maingĩre na mũrango ũrĩa Baba matonya thĩinĩ, nĩ ũkaigua mathaithana mao Ngai, na ndũrĩ watiga gwĩka ũguo. Twĩna mawĩra Ngai ithe witũ tũkĩonaga andũ magĩũka haha gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thaithwo Ngai ithe witũ igũrũ rĩao na moritũ mao wanamokĩra. Ona rĩu Mwathani witũ twagũthaitha ũtũkĩre nĩ ũndũ wa moritũ maya, bamĩrĩ icio ciothe ina gũtangĩka kũu Jehova, twanyitanĩra nao na twarũgama ithenya-inĩ gũgũthaitha nĩ ũndũ wao kĩũmbe. Hiũhia Mwathani witũ ihinda rĩa kũmagĩria maithori na kũmagarũranĩria mũtũrĩre, kũgĩe na mahinda ma gũkena na kwendana na kũnyitana na kũũmanĩrĩria. Mbara ĩno Mwathani tũtingĩhota kũmĩrũa ona twĩna matimũ na ngo, tondũ mbara imwe nĩ cigũkũ rĩera-inĩ, ona toguo germs ĩyo ya COVID ĩrathiũrũrũka Jehova. Twagũthaitha ũtũrũĩrĩre we Ngai wa ũnene mũno, ũtũiguĩre tha, ũtũiguĩre tha. Mwathani Jesu, tũrĩa tũthomaga maandĩko-inĩ atĩ rĩrĩa tũthomire atĩ rĩrĩa gatarũ kahũrirwo nĩ maĩ nĩ wetirwo nĩ arutwo aku na ndwaregire gũũkĩra, ndoigire nĩ maragũtanga. Mwathani Jesu no gũũkĩra wokire na ũkĩmahoreria maĩ, ũkotũhorererie Ngai ithe witũ maĩ maya. Nĩ ũndũ waga gwĩka ũguo Mwathani nĩ tũgũthira, tondũ nĩwe twĩtĩkĩrĩtie gũgũkaĩra rĩrĩa tuona mathĩna kaingĩ ithuĩ Akristiano tũũmĩrĩrie ngoro. Mwathani ũka nĩgetha ũtũũmĩrĩrie, we gũtirĩ ruo ũtoĩ Mwathani Ngai, twana mũrũguo Jesu Kristo ena mwĩrĩ ta ũyũ Baba noguo athĩnĩkaga na gũkaĩra nĩ wamũiguaga. Tũigue Mwathani, tũngĩtiga gũka kũrĩ we tũthiĩ kũrĩ ũngĩ wĩna hinya na wĩna mũgate wa muoyo, ũka Mwathani ũtũhorerie, no tũiguĩre tha, no tũtire o hĩndĩ ĩngĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya, amen. Kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai.
rekei tuhoe turugamite uguo. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria murugu Jesu Kristo tukwenda kunyiha muno twi mbere-ini yaku tondu wa gutuhe rutha rwa guka nyumba-ini yaku. Tukwenda gukugatha muno Ngai tondu hindi iria yothe wanogomithania Israeli nduri wa magomithania hatari gitumi. Na riu Mwathani tondu ni utugomithanetie nyumba ino itanitio na ritwa riaku rucini ruru rwa umuthi ni twerekereria na kuri we Ngai nigetha utwaririe Mwathani na metha iria utwarire Ngai tuhunire yo Ngai na tunyotokere yo nigetha uria tukire Mwathani tutikae kuma guo. Na riu Mwathani twetia roho waku mutheru atutungatire ngoro-ini citu nigetha tume tukiugaga ni tukuonete. Riu Mwathani Ngai the witu wa matu-ini ndeneana na kuri we Ngai ngiaria kiugo giaku tondu ndiwe Mwathani no we na roho waku mutheru mwanjukira Ngai ni ngukinyia ndumiriri yaku kuri andu aya na ukimarathima na ni ngukorwo ndathimitwo niwe thiini wa ritwa riaku itheru na ria murugu Jesu Kristo ndahoya ningidacukia ngatho. Amen. Karaithi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngethi yugo ni tondu wa Mwathani. Mwathani Ngai arogocwo. Nikwenda gucokia ngatho kwi Ngai tondu wa kuhe kahinda gaka nigetha tugane na inyue kiugo giake rucini ruru rwa umuthi. Nikwenda gucokia ngatho ni tondu wa mutungatiri na thuri a kanitha ni tondu wa kuhe ihinda riri na nigetha njarie kiugo kia Ngai ni tondu wa selo ya Kagondo. Ningi ningwenda gucokeria andu a Kagondo ngatho ni tondu ona wa guthura ona itariho na magetikia ni ati ni ngurugama ithenya-ini riao. Ngwenda kuga maritwa makwa njitagwo Sara Njeri wa Kanja ndi muhonoku ni nyendete Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia na kunjiguira tha na kunjirira muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Ndithoma githomo giki thoma githomo gia tene kiria giukagwo tha imwe nikio thomaga na umuthi ni ngukite na ndathoma ndacoka nyumba kiasi ndacoka ningi ndoka. Mwathani arogocwo. Nikwenda kwaria kiugo kia Ngai na njira huthu muno undu ithuothe tukunyita na ndiramenya ati tukuinuka turathimitwo. Ni tuthomeirwo kiugo kia Ngai thiini wa Mathayo 8 kuma kamuhari ka 23 na nginya kamuhari ka 27 kararia uhoro wa kihuhukanio. Na nikwenda kuga ati topic yakwa ni Jesu kihuhukanio-ini. Na korogo aragia githomo-ini gia githungu injoiga Jesus in the storm. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai giatwira atiriri tene gugikinya handu Jesu na arutwo ake makiingira gatoru-ini na Jesu agikoma. Na hindi iyo Jesu akomete gukigia na kihuhukanio kinene muno na warutwo ake magithii makimwita makimwira ndukira na ni tuguthira na ni kugiire na kihuhukanio. Nake Jesu akimacokeria akimwira atiriri inyu andu aya a witikio munini muramakio niki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai gikaiga atiriri nake Jesu akiariria ruhuho ruu rugikirugama na gukihorera na wandu makimaka muno makirigwo atiriri mundu uyu kariu uyu urariria nginya ruhuho na rukamwathikira. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai thiini wa Sameri wa mbere 17 kiroiga atiriri ati hindi iria Shadrach, Meshach na Abednego maikirio mwaki-ini. Mwathani arogocwo. Magiikio mwaki-ini mari andu atatu na hindi iria gwakire muthamaki hindi iria cuthiririe rore andu acio kana ni maheire agikorwo ni kuri na muthuri ungi uharurukire mwaki-ini muthuri wa kana. Mwathani arogocwo. Kihuhukanio kiu kiari kia mwaki Jesu ari thiini wa kihuhukanio kiu na nikio kiugo kia Ngai kiratwira ati andu acio matiaheire kiria kiaheire ni mikanda iria mohetwo nayo makiohoka. Mwathani arogocwo. Thiini wa kihuhukanio kia mwaki kiria turagerera muturire-ini uturatura mwaki ucio ithuĩ ndugutucina no kiria gituohete nikio gikuhia na nigetha tutuike akuohoro. Mwathani Ngai arogocwo. Kihuhukanio-ini giki kia mai Jesu ari thiini wa gataru kau onake ni amenyaga no kurigia kihuhukanio ni tondu we amenyaga maundu akinyi muico wondu akinyite kianjiriria na kuguo ona ngikaingira thiini wa gataru kau ni amenyete ati no kurigia na kihuhukanio netereire one andu aya arutwo ake mangika atia
mwathani arogocwo mwathani nĩ arekaga hĩndĩ ĩngĩ ihuhũkanio citukore thĩinĩ wa mĩtũrĩre nĩgetha one tũngĩka atĩa nĩgetha tũthimwo wĩtĩkio witũ ũkinyĩte ha nĩgetha tũrorwo kana ithuĩ tũrĩ a kũinama kana tũrĩ a kũrĩra kana tũrĩ a kuga mbu mwathani Ngai arogocwo nake Jesũ nĩ amenyete kĩhuhũkanio no kĩrĩũka na hĩndĩ ĩrĩa etirwo no gwathathire rũhuho rũu rwĩke atĩa rũhorere mwathani Ngai arogocwo mahinda nĩ maingĩ twĩkoraga thĩinĩ wa kĩhuhũkanio na mahuhũkanio marĩa maingĩ matũkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno matũkoraga nĩgetha tũthimwo wĩtĩkio witũ na Kristo tũũkinyĩtie ha mwathani arogocwo thĩinĩ wa Luka 22 kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ Jesũ akĩĩra Simeon Saitani nĩ ahoete rũtha na nĩgetha ũthingithio ta ngano mwathani arogocwo no ũndũ ũrĩa mwega Simon nĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũhoeire nĩ tondũ wĩtĩkio waku nĩ ũkũrũgama mũthenya wa ũmũthĩ Saitani nĩ atũhoire rũtha nĩgetha tũthingithio ta ngano nĩgetha tũthimwo wĩtĩkio witũ ũkinyĩte kũ tũrorwo kana nĩ kũũra tũkũũra kana nĩ kuma kwa Ngai tũkuma kana nĩ gũthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai mwathani arogocwo koguo nĩ ihinda rĩaku na nĩ ihinda rĩakwa tũkorwo tũkĩmenya nĩ tũrarehwo thĩinĩ wa gĩthingithanio nĩ tũrarehwo thĩinĩ wa kĩhuhũkanio na nĩgetha wĩtĩkio witũ ũthimwo mwathani Ngai arogocwo ngũkenaga mũno hĩndĩ ĩyo nyuma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ tondũ mwarimũ witũ wa kwaya nĩwe ũkũhunjagia nĩ kwaragia ũhoro wa wĩtĩkio ningĩ Sunday mũtungatĩri ũrĩa wokĩte wa Rawaka aragia ũhoro wa wĩtĩkio mwathani nĩ arenda gũthima wĩtĩkio witũ tũũkinyĩtie ha nĩ mbeca citũ twĩtĩkĩtie mũno nĩ mawĩra maitũ twĩtĩkĩtie mũno nĩ athuri aitũ twĩtĩkĩtie mũno kana twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo mwathani Ngai arogocwo Bwana asifiwe sana kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa Ndari 21 atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakinyire werũ-inĩ nĩ cikĩanjia kũrakara mũno nĩ tondũ wa Musa makĩanjĩrĩria kũnegenia Musa makĩmũragia kũrĩa Misiri nĩ tũburi gũtararĩ atĩ nĩkĩo tuoka kũninĩrwo gũkũ werũ-inĩ makĩnenega make mwathani akĩrakara akĩharũrũkia nyoka cigĩũka cikĩmanjĩrĩria kũmarĩa mwathani arogocwo ningĩ magĩcokerera Musa makĩanjia kwĩra Musa ndũtũhoere ndwĩre mwathani atũninĩre nyamũ ici Bwana asifiwe sana mwathani akĩra Musa thondeka nyoka ya gĩcango ũmĩcurie harĩa igũrũ nĩgetha mũndũ wothe warũmwo acũthĩrĩria nyoka ĩyo agatuĩka wa kũhona mwathani Ngai arogocwo hĩndĩ ĩyo ya kĩhunokanio kĩa nyoka Musa agĩthondeka nyoka ya gĩcango ĩgĩcurio harĩa igũrũ mũndũ wothe amĩcũthĩrĩria ũguo mũrũme kĩronda gĩkoma mũndũ ũcio akahona Bwana asifiwe sana kiugo gĩkĩ nĩ kĩega tondũ ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũratuo nyoka cia gĩcango mũthenya wa ũmũthĩ tukagera ruo-inĩ tukagera mathĩna-inĩ mwathani agatũthondeka ũrĩa we agĩthondeka nĩgetha ũkorwo wĩ nyoka ya gĩcango nĩgetha ũkorwo wĩ nyoka ya gĩcango andũ magũcũthĩrĩria makaiga kũngĩkinya nĩ nyina ng'ani ũratwaririe kĩhuhũkanio gĩkĩ ona ni nĩ ngũtoria hoya mũthenya wa ũmũthĩ mwathani agũtue nyoka ya gĩcango nĩgetha ũcũthagĩrĩrio nĩ aingĩ mũciĩ waku hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũtogũthira ndũkae kũmaka hoya Ngai warũgama mwathani agũgũtua nyoka ya gĩcango angĩ mokage kũhũria kũrathire atĩa mũciĩ waku ũragarũrũka kũrathire atĩa ciana ciaku ciragarũrũka tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhũthĩka ũrĩa Ngai angĩenda na agagũtua nyoka ya gĩcango mwathani Ngai arogocwo rekei twĩtĩkĩre kũgera ihuhũkanio-inĩ tondũ mwathani thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩu tũtikae kũrĩra kĩhuhũkanio tondũ ona andũ acio no mangĩorire angĩ nĩ mangĩaikirie ona gatarũ gatakomete maĩ-inĩ ona angĩ nĩ mangĩarũgire mageria gũtubĩra no nĩ maririkanire nĩ kũrĩ na Jesũ wĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩu makĩmũkĩria nĩ tũririkanaga nĩ kũrĩ na Ngai wĩ thĩinĩ witũ tũkamwĩta na tũkamũrĩrĩra nake agoka karũgamia makũmbĩ tũkahota gũthiĩ na mbere mwathani Ngai arogocwo ona thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩna mahuhũkania maingĩ mũno mokĩte no ũndũ ũrĩa mwega na wa kũgegania nĩ atĩ Jesũ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio kĩu thĩinĩ wa korona mwathani thĩinĩ wa korona ĩyo na nĩoĩ no ĩgoka
mwathani arogocwo na nĩ amenyetwo no arĩ tũtumĩra gacĩra ka rĩũrĩro koguo tũtikae kũmaka ona yoka ona twarwara ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ tũtikũhuhũkanio nĩ kũhuhũkanio gĩa korona tondũ Ngai no arĩ tũtumĩra gacĩra ka rĩũrĩro ithuĩ hamwe na ciana citũ na arĩa othe twĩtanĩtio nao mwathani Ngai arogocwo. Daudi thĩinĩ wa 1 Samuel 17 Samueli wa mbere 17 Ngai akĩmũgeria kĩhuhũkanio-inĩ maũndũ mothe ekaga acamanagia na kĩhuhũkanio agĩthiĩ kũrĩithia agĩcamania na nduba akĩmenyita akĩmĩrũnda thĩ mwathani arogocwo ningĩ mũrũthi ũgĩũka akĩũnyita akĩũrũnda thĩ nĩguo hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Goliath koguo Daudi nĩ amenyete kĩhuhũkanio-inĩ gĩothe nĩ gũkoragwo na Jesũ koguo na hĩndĩ ĩrĩa akorire Goliath aroka kwĩyata akĩũragia nũ niĩ ũngĩhũra niĩ nũ tũngĩcindana nake mwathani arogocwo. Daudi nĩ kamenyete atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũkoragwo kĩhuhũkanio-inĩ koguo na akiumĩra makaroe na Goliath we ndarĩ na thĩna tondũ nĩ amenyaga nĩ kũrĩ na mũthuri ũmwe ũkaga agatuĩka wa kana nĩ kũrĩ na mũndũ ũkaga akahe hinya gatoria nduba gatoria mũrũthi koguo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Goliath okire Daudi nĩ amenyaga no ndĩrĩhotana nĩ tondũ nĩ gũkoragwo na Jesũ kĩhuhũkanio-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragũtanga mũtũrĩre-inĩ waku ũkona ta mũthuri agũtiga ũkona ta ciana ciaku cia gũtiga ũkona ta wĩ werũ-inĩ wĩiki ndoka gũkwĩra ndũkae kũmaka nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Jesũ ũkoragwo thĩinĩ wa kĩhuhũkanio akoragwo ever present wona waga kũmuona na maitho ma mwĩrĩ we akoragwo ho na nĩ mũrũi mbara wa kũgegania na nĩ mũtumi njĩra wa kũrĩa gũtarĩ na we nĩ mũhingia wa irekanĩro kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ we ndaigaga ũndũ akaga kũũhingia tondũ we ndahana mũndũ no akwĩrĩre kĩndũ after some time mũndũ ũcio ariganĩrwo no Jesũ mũrũ wa Daudi ndariganagĩrwo. Kiugo gĩake thĩinĩ wa Isaia kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kiugo gĩothe kiumĩte thĩinĩ wa kanua gakwa gũtirĩ hĩndĩ gĩkanjokerera gĩtahungĩtie uge wakĩo. Nĩ kũrĩ na Jesũ kĩhuhũkanio-inĩ, nĩ kũrĩ na Jesũ maĩ-inĩ, nĩ kũrĩ na Jesũ gatarũ-inĩ, nĩ kũrĩ na Jesũ thĩinĩ ũcio ũragera thĩinĩ waguo, nĩ kũrĩ na Jesũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku. Ũrĩa ũbatiĩ gwĩka no kũmwĩta oke arogamie makũmbĩ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo maĩ nĩ mamũiguaga rĩ, angĩkorwo rũhuho nĩ rũmũiguaga rĩ, ĩwe thĩinĩ wa Johana kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ 10 atĩ Jesũ nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu na ng'ondu nĩ ciũĩ mũcirĩithia, nake mũrĩithi nĩwe mũgambo wa ng'ondu ciake. Tũramaka nĩkĩ? Na Jesũ nĩ atũĩ. Thĩinĩ wa Jeremia kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ ona ũtanethũnda nda ya mũciari waku, mamu wanyu ona matanabanga nĩ megũgũciara, Ngai nĩ akũĩ, agakwamũra na agagũitĩrĩria maguta. Ũreira nĩkĩ? Ũremena nĩkĩ? Ũrenyarara nĩkĩ? Ũraiga ndũngĩhota nĩkĩ? No cio mũkũmbi akũĩ nginya gũtanabangwo nĩ ũgũciarwo. Mwathani arogocwo. Jeremia 29 kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ ndĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ũramaka nĩkĩ? Na nĩ kũrĩ na Ngai we matu-inĩ ũragũbangĩra maũndũ mega, ũragũbangĩra gacĩra ka rĩũrĩro, ũragũbangĩra maũndũ mathaka. Ũretanga nĩkĩ? Na nĩ kũrĩ na mũthuri ũmwe ũragwĩciria na nĩwe Jesũ mũrũ wa Daudi. Ũramaka nĩkĩ? Ũrona maũndũ maku mainamĩte nĩkĩ? Ũratangĩka nĩkĩ? Ũrathiĩ kũhoya ogo nĩkĩ? Ũrathiĩ kũhoya kĩrĩra nĩkĩ? Na nĩ kũrĩ na Ngai mũnene wa ita ũragũbangĩra maũndũ. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gweterera. Ngai akũgeragia ga process-inĩ agakũrutana na ũhotani. Thĩinĩ wa Jeremia 17 I think 17 kana 19 kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ atĩ agĩtũma mũndũ gwĩtwo Jeremia athiĩ kũrĩa kwa thondeki wa nyũngũ. Athiĩ kũu kwa mũthondeki wa nyũngũ rĩ, akorire mũthondeki wa nyũngũ, agĩkora mũndũ ũyũ ena rĩũmba, agĩkora ena gĩkari kĩu kĩhiũragia rĩũmba, na agĩkora kwĩna indo thondeke. Mwathani Ngai arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩu kiugo kĩu kĩratũruta atĩrĩrĩ Jesũ nĩwe mũthondeki wa rĩũmba na rĩũmba nĩwe na niĩ
mwathani arogocwo nakĩo gĩkari kĩu gĩa kurugucania rĩũmba rĩu nĩ maũndũ marĩa tũragera thĩinĩ wamo, nĩ situation ĩrĩa twĩ nayo thaa ici, nĩ mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Nake mũndũ ũcio Jeremaya amũkorire agĩthondeka nyũngũ, amĩthondekaga yaga kuma kĩndũ kĩrĩa endaga, akamĩambũra akamĩũmba rĩngĩ. Ithuĩ twĩ rĩũmba na mwathani atũthondekaga nĩgetha nginya tũkinyanĩre na tũtuĩke kĩrĩa we arenda gũtũtua. Mwathani arogocwo. Koguo ndũkae kũmaka tondũ nĩ kũrĩ na hĩndĩ ũrombũrwo nĩgetha Ngai agũthondeke nginya ũtuĩke kĩrĩa we arenda ũtuĩke. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wagera makuru-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagera maria-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagera mwaki-inĩ, ũkamenyaga nĩ kũrĩ na Jesũ wĩ gatagatĩ-inĩ kau na aragũthondeka tondũ wĩ rĩũmba nginyagia ũkinyanĩre ũrĩa mwathani arenda ũkinyanĩre. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo mũmbi ũcio wa nyũngũ athondeka nyũngũ ĩyo, acokaga akamĩgereria mwaki-inĩ, ĩgacinwo wega, ĩkaimara ĩ kĩndũ kĩega. Mahinda maingĩ mwathani atũgeragia mwaki-inĩ, tũkagera maruo-inĩ, tũkagera ndwari-inĩ, tũkagera mathĩna-inĩ, nginya mĩhuko itũ ĩkang'ara, tũkaga mbeca. Hĩndĩ ĩyo mwathani nĩ gũtũthondeka aratũthondeka nginya agatũtue kĩndũ kĩega kĩrĩa we arenda tũtuĩke. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo watuĩka kĩndũ kĩu kĩega, mwathani nowe ũrĩoya kĩndũ kĩu akĩ-advertise. Tũrekwo marketing nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũratuo nĩ mwathani. Ngai witũ no arĩanĩrĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kiumĩrĩte. Ũyũ nĩwe mwana wakwa. Ndĩramũgeririe ga process-inĩ gaka na aromĩrĩria na arakirĩrĩria nginyagia imĩre mũhotani. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ndirikanaga ndakomete thibitarĩ na mwana Kenyatta, na nĩ twarĩ na ruo rũingĩ mũno. Mwana ena ruo na ni ndĩna ruo tondũ nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ kĩratũma njerere ruo-inĩ ta rũrũ. Mwathani arogocwo. No mwathani akĩnjariria na kiugo gĩake thĩinĩ wa thaburi higatĩ nĩ Daudi aigaga atĩ gwĩterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, akĩhũgũrĩra ũthiũ wake akĩnjiguĩra tha na akĩhonokia. Mwathani arogocwo. Mwathani akĩnduta atĩ hĩndĩ ĩrĩa arenda gũgũtua kĩndũ kĩega no nginyagia ũgerere ruo-inĩ, no nginyagia ũgerio, no nginyagia ũgerera process karĩa mwathani arenda nginyagia agũthondeke agũtue kĩndũ kĩrĩa ũrenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Daudi aigaga atĩ atĩ gũkirĩria ndatereire Jehova ongirĩrĩirie. Ũreciria kirĩrĩirio nĩ ũrĩa arĩ na gĩkeno? Ũreciria nĩ maũndũ mathakonaga? Ũreciria nĩ hei ahũraga? Nĩ maũndũ maritũ, nĩ maũndũ mena ruo, nĩ maũndũ mena maithori Daudi ageragĩra. Ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũragerera maũndũ-inĩ maritũ, Ngai nĩ gũtũcepa aratũcepa atũtue kĩrĩa we endete tũtuĩke nginyagia tũkinyanĩre ũrĩa we endete. Mwathani arogocwo. Ngenagio nĩ ihiga rĩrĩ na nĩ kiugo thĩinĩ wa Isaia kĩraiga atĩrĩrĩ, ndũkanariganĩrwo ũkaroragia maitho maku na thutha ũkona kwarerĩa mwathani akũrutire. Ihiga rĩrĩ rĩngĩgakinya haha, rĩngĩgakinya gũthondekwo nĩ kũrĩ na ga process rĩgereire. Mwathani arogocwo. Kuma kũrĩa kware-inĩ rĩkagera macini-inĩ, rĩgatinangio nĩ macini-inĩ, rĩkoywo nĩ mũthuri akarĩhũra akarĩshape, rĩgoka gũkũ bundi akarĩigĩrĩra akona rĩtinoka ũrĩa arenda, akoya chizo akarĩbanga. Mwathani arogocwo. Rĩkoya rĩkahũrwo na thimiti, ningĩ rĩkonwo atĩ nĩ rĩkũhũrwo ĩno ĩtagwo atĩa? Ũreciria rĩhũragwo ki rĩgĩthekaga? Aca, ithe tiguo. Koguo na ithuĩ noguo mwathani atũgeragĩria tũ process nginyagia atũthakarie, atũtue ũrĩa we endete tũtuĩke. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ na Ngai thĩinĩ wa kĩhuhũkanio. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mwathani ndatũtiganagĩria, na nĩ kiugo gĩake kĩratwĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngagũtirika
na gutire hindi ngagutiganiria urakimakio niki gutakire wiki utarakigerera mwaki-ini wiki utarakigerera ruo-ini wiki na ni kuri na Ngai urona we murwaru urona nduri na school fees urona ciana ciaku ni tuikite kinyaririko ni kuri na Ngai arabatara tu ukorũgamia wĩtĩkio waku ni tondu saitani ni ahoete thutha aguthunguthie ta ngano uguthunguthio wikarite ha uguthunguthio ure uguthunguthio urumane uguthunguthio uga kanitha yo ndikamicoka ringi ona gikundi kiu ndigacoka ringi tondu saitani ni ahoire rutha uthunguthio nawe waremwo ni gukindiria wathie kwiyethera mwathani arogocwo rekei tuthunguthio ta ngano twi thiini wa Jesu tondu ni kuri na hotani thutha wa guthingithio ni kuri na hotani thutha wa kihuhukanio guka tutikugwa mai-ini tutikurikira mai-ini tondu Jesu e hamwe na ithui na ni atunyitite guoko na we ndagaturekia egutore utheri wa maguru maitu egutore kiugo kiama iguru ria miturire itu undu uria tubathie gwika no kumuririkania na kumwira Mwathani itikira kuhingia kiugo giaku iguru ria miturire witu ni wega guthomaga kiugo kia Ngai na gukiiga thiini wa ngoro yaku tondu kiugo kia Ngai ni giteithagia mundu hindi iria mathina moka ukera Mwathani na githe tiwe ugite ona thiini wa kiugo giaku ona atibati utindi ukimenya ati ni kamuhari kariku no undu uria wiho ni kuga atiriri kiugo giaku ni kiandike kiugo giaku ni kiugite kiugo giaku ngoro-ini iga kiugo kia Ngai ngoro-ini yaku nigetha hindi iria mucukanioka ni uri murugamagiria kiugo kia Ngai na ugatuika wa kuhotana nake saitani agatuika wa gukweherera tuika marua mega marathomeka tuika wa kwihoka Ngai nginyagia hindi iyo wi hatikaine nginyagia hindi iyo wi mathina-ini nginya hindi iyo gwaku kurario na gugatigio irio nginya hindi iyo mutarona kindu gia kuria mwihoke Ngai mwitikie Ngai hindi ciothe kwega na gutari kwega kuri na thina na gutari na thina kuri na ndwari na kuri na ugima mwega wa mwiri rekei twihoke Ngai rekei twitikie Ngai tondu we ni Ngai mutugi na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai uhingagia ciiraniro ciake aria othe mehokete Mwathani gutiri hindi makora rekei tutigage kuona tu Ngai o hindi ria turamubatara no hindi ria wikarite maundu mega ri hindi yo ndurabatara Ngai o hindi ria gathina gagukira hindi yo turaga uriraga hindi yo na ndurareka andu makome ni gwetha nginya WhatsApp group wandikagire andu ukirai muhoere ndinona no hindi ria gwaku gwe kwega hindi ria kawoleti gaku kaimbite wega hindi yo ndurabatara Mwathani uramubatara tondu woleti ona wa mihingura gutiri kindu iri no marithiti maria wanahuthira Mwathani arogocwo hindi iria gwi kwega na gutari kwega rekei tutue Ngai murata witu wa hakuhi na gutiri hindi agatutiganiria Bwana sive sana tondu we ni Ngai gutungata Ngai ni kwega na gutungata Ngai ni gutumaga tuongererwo muoyo tuongererwo matuko Mwathani arogocwo rekei twiriririe gutura matuko maingi tugocaga Ngai tumwambararagia tukorwo twiri marua mega marathomeka tutuike nyoka icio cia gicango cia gucuthagiririo ni ingi tutuike good example nginya itura-ini nginya kanitha-ini ati ona kana na hau kangiurio niwe kwa nyina wang'ania wiho muhonoku ati kana kau no gakure na karehe mundu ucio gwaku tondu uria wiigite itura-ini riaku andu ni monaga we marua mega andu ni monaga ti kwiyugithia we yugithagia ni mukuma ni kuri na Ngai uthamakaga thiini wa ngoro yaku rekei twitikirie Jesu atwaranage na ithuĩ maundu-ini maitu mothe na gutire hindi kihuukanio kia muthemba uriku kana uriku gigatukorerera thiini wa ritwa ria Jesu Ngai aromurathima na Ngai amwike wega rekei tuhoe Mwathani ni tukwenda gutia ritwa riaku itheru ni tukwenda gukwambararia tondu wa gutwariria na kiugo giaku thank you ni tondu wa guturirikania ati wi thiini wa kihuukanio giothe kiria tucamanagia nakio thiini wa miturire ino na ithuĩ Ngai witu tuteithie gukwihoka na gukwirigirira tondu wi thiini witu Mwathani tutingitorio bara cioka Mwathani tutingitorio magerio moka Mwathani tutingitorio
kihuukanio kia muthemba wothe gioka ona wa Ngai mwathani gutire hindi tukarindanio gutire hindi tukanunga ndogo tondu we Ngai na we mutugi twakeneana na kuri we Ngai tuine watwariria na kiugo giaku na giguthi na mbere na gutwariria ona tukiinuka na mahinda maria mangi tugutura thiini wa ritwa ria Ngai the na Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya ni ndacukia ngatho amen. Jesu amurathime. Thengiũ mũno Sera nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watũhe. Ngai atũteithie gũkĩnyita na gũgĩathĩkĩra. Rĩu nĩ kahinda kega kanyu kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũrehe iria tũkire nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Atheru mwongana methani njare ya mũgate wa muoyo niwe mugai warigwo nĩ ithuĩ ũkũinũka ũtie na ndwonerĩthi nĩahete mũgate ngarigũka maitũ tũrĩa iria arutwo makĩnya emao arĩ rũgendo-inĩ matia mũmenyaga tũmarĩa mũgate makĩmũmenya Yo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũgũ Jesu Kristo tũkwenda gũgũtĩa Ngai nĩ tondũ wa gũtũrathima, tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ, tũkwenda gũkũrathima Ngai nĩ tondũ wa gũtũrathimĩra mĩgũnda itũ. Na rĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ici no nyinyi irio tũhete Mwathani, twamũrania na citũ twakũrehera Ngai na nĩgetha cirute wĩra waku. Twakĩhoya rĩu Mwathani ũcirathime cigĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa cikũruta mũrũ wa Ngai, ciũrute Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nao arĩa othe Ngai witũ matambũrũkia moko mao maruta, wĩtĩkĩre kũmarathima tondũ kiugo gĩaku kiuga atĩ nĩ ũrĩ tũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ. Ĩtĩkĩra rĩu gũtũrathima Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahau ndacokia ngatho. Thank you. Akei tucokerie Ngai ngatho tukirikagia ibada. Na Ngai arorathima muhunjia witu. Githĩ tiguo ĩ? Nĩ atũrathima. Nĩ wega mũno akiugo gĩkorwo kiumĩte kwĩ Ngai na nĩ amenyaga maũndũ kabere. Koguo we wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kana we utaramenya ũrĩa gũikara thutha ũyũ, assurance nĩ atĩ twamũkaĩra nĩ egũtũninĩra ihuhũkanio. Rũgamai tu please. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, twagũcokia mũno nĩ ũndũ ũrĩa ũtũheire mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku nyamũre, neka gwetanio na motungata ta macio twarĩkia gũtungata, tũgĩtungatwo na tũgĩteithio nĩ roho waku mũtheru. Nĩ ngatho mũno Mwathani tondũ twakũinĩra nĩ wĩiguĩte nyĩmbo citũ na ũgaikũrũka nyĩmbo-inĩ icio. Ningĩ twagũthaitha Mwathani no ũtũiguĩte na ũgathiĩ ũgĩtũcũbagĩra mathĩna maingĩ marĩa matũkorete. Nĩ wega tondũ ona nĩ waurugucũkania ngoro citũ na meciria maitũ na wakora kũrĩa tũtangĩkĩte na kũrĩa twĩna hahũ nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ matũkorete thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tatũragwo mũno. Ningĩ nĩ watũthagathaga Mwathani witũ nĩ ũndũ kũngĩkorwo no nginya huhũkanio ciũke na makũmbĩ, nĩ watũririkania nĩ kũrĩ Jesũ ũyũ ũmwe wĩtagwo na ndatũraga toro, nĩ ũkĩraga na agacoka kũninga kĩama kinya andũ makagega makoria kaya koragwo eu. Mwathani twagũthaitha ũtũteithie tũtikae gũkaĩra mũndũ kana gũcaria indo citũ iria tũngĩnyitĩrĩra rĩrĩa kwaritũha. To moritũ gũtirĩ mũndũ matakoraga Mwathani, koraga marika mothe, kabira ciothe, Ngai ithe witũ ona nduka ciothe. Ũke Mwathani witũ nĩgetha wĩkĩre thĩinĩ witũ roho wa mathaithana, roho wa gũkayagĩra rĩtwa rĩaku na kũrĩhoka na gũkindĩria na gũkirĩrĩria harĩ we Mwathani. Tuonete andũ marakua ngoro ihinda rĩrĩ magatuĩka kwĩruta muoyo ona kũraga arĩa menao ona magacoka gũtuĩka Ngai ithe witũ kĩmako thĩinĩ wa matũra mao. Mwathani garũra twagũthaitha andũ matige gũkuaga ngoro na ihenya, matuĩkaga gũkaĩra na woka Mwathani no ũrĩa maringagĩra kĩama. Ona rĩu twaririkana arĩa magĩkorwo me hatĩka-inĩ nditũ mũno Ngai, amwe nĩ twacio tũkũhoyagĩra Ngai, na no kũrĩ angĩ aingĩ ona gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai ona matũra-inĩ maitũ na bũrũri-inĩ Ngai ithe witũ mataramenya gũgũikara atĩa tondũ mĩena yothe no mũinainio, no mũcukasuko, no hahũ. Mwathani ũka twagũthaitha reke ngoro icio ciothe gũtĩre Mwathani. Twarĩkia kũigua kiugo gĩaku kĩa goro Mwathani gĩothuro, twarũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa o ũmwe Ngai ithe witũ wĩ hatĩka-inĩ ona irĩkũ, ngetha ũmũteithie Ngai ithe witũ ũcoke kũmũhorereria makũmbĩ marĩa mamũkorete. Rathima mũndungata yaku mũhunjia witũ na mũtongoria witũ na timu itũ ya Kagondo Mwathani, nĩ ũndũ ũguo matũtwarithia na matũrĩithia wega na njĩra ciothe, ũmeke wega. Twahoya Ngai ithe witũ ndo mawĩra marĩa tũgũthiĩ kũruta thutha ũyũ, kĩrĩa gũthiĩ kũhoreria arĩa mena kĩeha na maithori Mwathani. Ona kiumia kĩroka tũrona kiumia kĩroka tũkanjana na mathiko na tũkarĩkĩrĩria namo Mwathani, ũtũiguĩre tha nĩ twagũthaitha. Ona kĩu no kĩhuhũkanio, tũhe cikaro cia gũkena no tũnyihĩrie
na ũngĩenda no ũtũninĩre ciikaro cia kĩeha na maithori. Twahoya ũtwarane na ithuĩ no tũtindie tũrĩ aku na ũtũtũũrie o ũguo Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Andũ inyuothe ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe kĩa mũriũ Jesu na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na arĩa othe mwĩtainwo nao kuuma rĩu na hĩndĩ ciothe o nginyagia tene na tene. Amen. Nĩ ngwĩhoka o thakame na o thingu wa Mwathani, nĩ ngĩhoka